Cita kwa doi. Cita tu thundo. Thundo. Baba jehereria thundo ici. Yes. Yondo kuri mundu ekigua ai ikiri na mathundo maingi muno. Thundo by the way. No iko na ina githundo gikarite na nikira guthumbura menye mutarako ndukoragwo na ithundo ici. Naguo. Yes. Yes, na ndumiriri ni nyingi muno iria ndirandikirwo. Niguo. Na he mundu hamaka muno igwa ati birthday ya ngoma ni ya October. Yes. Ucio no amutica muno. Ne njira utaratariria hanini. Na ikoro maraci ya birthday mweri umwe. It's a bit tricky. Bare baro tugatire ndando rĩngĩ andũ arĩa mokĩra mauma kesha. Tugatire mweri ũyũ nĩguo gũcelebrate Halloween. Na wakorwo nĩ ĩtĩĩtwo mũno nginya gũkũ mũrĩmo mũno na andũ makamĩkumia mũno na thaa ici in fact ndĩrathiĩ na nĩ anjĩria kũgeithia mũno mũndũ ũngĩ wĩ America anjĩria kũgeithia mũno nĩ ũmwakaga mũno kũrĩa YouTube nĩ andũ wa testimonies na anjĩra atĩrĩrĩ nginya thaa ici kũrĩa America rĩ ona kũndũ kũingĩ nĩ meharĩirie nĩ tondũ wa Halloween na makagũra mask mekĩraga atĩ metĩkagia mamekĩra rĩ maingataga ndaimono makaingata ndaimono namo no in the sense origin na ũngĩtuĩria ũhoro wa Halloween andũ arĩa nadakũra nĩ andũ toneka nginya Deliverance andũ makauga Halloween ũrĩa mamĩcelebrataga na Halloween rĩ ĩkoragwo i devil's birthday tikuga atĩ nĩguo atĩ Satan atĩ aciarirwo aja nĩo mekĩraga ũguo tondũ kũrĩa Kongo marĩ nĩ ĩtuĩtwo tarĩ kĩgongona gĩa kũraga andũ tondũ mbere ĩyo ĩtanakinya rĩ kwamba gũkorwo na accident andũ aingĩ kũragwo na nĩkĩo tugire mweri ũreke tũhoe tondũ that first nĩguo gũcelebrataga maũndũ macio. Yes.